Miumagarire na mihundukire ya mundu uri mathaini ikoragwo ihuiritwo ni rugano runene rwa kieha kana gikeno kuringana na uria muthenya watinda na gutire umagaraga na mwihoko wa kuimbirwo ni muthenya. Matanya ma mundu wa thi makoragwo ari gukenga na kuiganira mahinda mothe, na igerio riothe ria guitiriria githari tiri niriukagirirwo na ndotono thuti wa indo cia thi na gutongana ihenya igaturia aingi na bengu moko amu cia thuguri itihuraga ikumbi ciunagwo rukomo kimenyi akamenya ikiunwo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Dawa cia kulevya nĩ ndamathi egomeire bũrũri wa Kenya na ihungurĩte na gũkinyĩra rũhonge rwa ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ, kũrĩa ũmũthĩ ũyũ endia dawa ici marahũthĩra wara kũrikia jeshi ya nduthi gĩterenge-inĩ kĩa ũnyagia wacio. Jeshi ya nduthi ĩrahũthĩka na njĩra ya gũkua mĩrigo ehithanĩtio dawa cia kũrebia matakũmenya matitikĩte kĩhembe kĩa ũrogi, na mũthia magacoka kũhobanio nĩ borithi mahĩti-inĩ matarĩ mao. Thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ wĩgiĩ ũkui wa dawa cia kulevya. Uria mundu anegeragwo na especially andũ arĩa makua online magakora hatĩka-inĩ ya kũnengerwo mũrigo mundu atanamenya mũrigo. Sasa swali yetu ni kwanza, huyu amekufuata, amejua nini umebeba na amejua aje ni nini umebeba ndio akufuate. Nituraigwa twina kiguoya muno ni tondu wa njira marahũthĩra ya kunengera mundu wa nduthi kindu utaramenya ugikinya haria uratwara ugakora ni dawa kuwite. Mukayo wa atorithia a nduthi kugerera gikundi kia Boda Boda Friends of the Community ukinyeire ng'ano cia nduthi na kimako thutha wa amwe ao gukinyirwo ni guoko kwa watho mahĩti-inĩ ma gũkua dawa cia kulevya. Rurenda-inĩ rwa ũnyagia wa dawa ici Nairobi, endia acio kũratuĩka maracihithania mĩrigo-inĩ ĩrĩa matũmaga na nduthi na ũndũ wa kũmakania iragathĩkwo na mũrigo-inĩ wa irio ũraneo mũtwarithia atware kũndũ kũna atakũmenya akuĩte ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩmũtũria njera. Mwanake wa stage yakwa Hawaii ũrarĩkirie kũnyitwo na aranyitirwo oheirwo mĩra wera ecirĩkia kuĩte mĩra no gatagatĩ wa mĩra ĩyo harekĩrĩtwo dawa gatagatĩ-inĩ igacoka ĩkohwo wega na cell tape, ĩkohwo wega na aranengerwo atware handũ fulani atwarĩre mũndũ fulani. In case ukuwe mteja akorwo akuĩte kamũrigo akwĩre nataka hii mzigo uniweke hapo mbele, tamba mũria atĩrĩrĩ mũrigo ũyũ wanengera ngũigĩrĩre ya mbere nĩki. Muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩthiru, Jackton Sianundu ũrĩa tirĩtwo rĩake rĩa biũ kumana na ũgitĩri wake amũkĩrire thimũ arĩ itũra rĩa Roysambu na kũmũria kana no atware mũrigo nginyagia Westlands arĩho $300, na mũrigo ũrĩa aneirwo erirwo akuĩte indo cia ũthaka atakũmenya akuĩte dawa cia kulevya muthemba wa cocaine mbere ya kumbwo moko ni borithi. Ndipo ilikuwa inaenda station mbili. Nilipofika ya kwanza ilibidi nikampigia mwenye nilikuwa nampelekea mzigo, nikampigia simu. Wakati ile customer alipofika nilitoa nilikuwa nimemletea nikampatia. Sasa wakati alikuwa anaenda kunilipa niliona wanaume watatu wakiwa wamevaa reflector na simaandikwa security. Wakakuja wakanisingira wote watatu na wakaniuliza ni nini napeana. Walifungua hiyo parcel ambayo nilikuwa nimempatia na wakasema kuwa ni cocaine. Mimi mwenyewe sijaiona cocaine, so sijui kama ni cocaine kweli ama si cocaine. Wakaifungua wakaniweka pini. Arauga thutha wake kunyitwo na gutwara andũ arĩa meĩtaga borithi kũrĩ mũnei mũrigo gwata mũwamũkĩri marĩanire matũ na makiuga cira mũnene nĩ wotho nĩ ũgĩkua makineo kĩrĩa maneagwo, na Sianundu akĩrwo ecembia atakũrora thutha atarĩ ũmbi ona kana ndũmĩrĩri ya gũtarĩria wega kĩrĩa anyitĩirwo na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Spring Valley. Saa 2 usiku ule msichana wa kwanza mwenye alikuwa ameshikwa alitoka hapo ndani akiwa nao polisi na kuja akaniambia kuwa wamemwambia atoe 500,000 ili aachiliwe. Na sasa hiyo akatoka wakaingia tena kwa hiyo probox na hao maskari na wakatoka wakenda. So ndio walienda hapo.
Jeshi ya nduthi rauga no gutuika thirikari ni yanirire bara ya ndawa cia kurebia bururi-ini ni kwagite mitaratara ya kwitirana thina uyu. Akoni mekwenda tutaithanie na utore sekta ya nduthi. Thirikari yo nyene ni nini ungumania. Yamenya ndawa ciuma handu hana ni mandili no cio rendia ndawa. Ithuĩ tũrĩ atũmwo na niĩ ndĩ mũtũmwo hĩndĩ ĩrĩa ndanyita nduthi ĩno yakwa nĩ gwetha ndĩretha na ngĩetha rĩrĩa ndacemania na mũthigari ũcio twaga gũtuĩka arata tũtingĩteithania ũguo nĩ kuuga ona nĩ ngũmenya hana nĩ hendagio no ndingĩmwĩra. Now we want to call on the interior coordination of the government and all the protocols that are there in the government. We also want to exchange programs for these border riders so that they can be empowered. Wagi wa mawatho na mitaratara ya guthurima mirigo ĩrĩa ĩkuagwo nĩ nduthi nĩ mũhĩnga mũnene. Na rĩkorwo no kũhoteke ithuĩ riders tuheo lawyer such that twanyitwo twĩna mũndũ ũngĩ tũ defend twaruta evidence citũ cigetĩkĩrĩka. Uthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũmũrĩkithĩtie kĩmũrĩ matũũra-inĩ ngũrani marĩa atwarithia a nduthi marauga manekora hatĩka-inĩ ĩno marĩa nĩ hamwe na Ngara, Kiririshwa, Kasuku, South Sea, Eastleigh, Westlands na Pangani. Ona thirikari ikianagĩrĩra bara nditũ ya kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ ona mwanya wa gũkinyĩra endia na agũri a ndawa ici. Atwarithia a nduthi makiuga ona mĩtaratara ya gũthũrima mĩrigo ĩrĩa makuaga nĩ yagĩte ungumania ũrĩ gatũrũ ka mũhĩnga mũnene. Ng'ano cia nduthi kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.